Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Woi Ngai ni ateithie tuthie na mbere na kuhoera marriages ni tondu marriages ngoma ni aracitindika muno. Tathikiriria ikarugano gaka ka muthuri uyu gwitwo Wanjohi wa Kigogo-Inî. Tiga kumaka no ndirorio. Murare na twana tuigana switi. Turare na twere na riu ni aroire. Na riu ona kuratuika kamwe cigakwa. Ni kao Ngai mwathani we kuratuika ni gaki mundu kiu tondu ni ndagathuri mari. Kama kagiona gatihana tuthire beturugi. Kwa uru aku nawe ni ungenagia. Haya ni uragathũrimire. Uteithie na mũthige mahoya-inĩ. Ngai. Nyana kurora mwana waku ũguo na andũ nginya nĩ maranjĩra. Makatĩra we Wanjohi ĩno ti mbeũ yaku. Akora no mũndũ ũyũ. Tabaka tondu gũtirĩ itathekagwo Wanjohi rĩ. Gũtirĩ itathekagwo tondu rĩrĩ. Tũtigũtinda twĩhete stress haha mũndũ nĩ agũkua nĩ ma stress. Nĩkũga stress na rĩu mbetire. Ndĩroria atĩrĩrĩ ũrarorire matũ kana ũrarorire kĩrĩa nĩ kahĩ kana ũrarorire ũthiũ nginya magego. Na kana ĩrako kanini ndĩrakwĩraga kararĩ na rĩu gũthũkia mũno mbetire. Tamba mũtiga gũtheka. Ngai ici ndiro nĩ ndunyĩtwo. Ndiro. Gatunywo gĩtĩ. Mũndũ ũyũ wa nduthi atakĩrĩ na mbeca. Gatunywo nginya ngari nĩgetha mendie. Ndiro. Matũrĩa wĩra ũcio mathiũrũrũkaga. Ndiro wagũrĩte mbeca cigana Wanjohi? Ndiro ndagũrĩte ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri 25. Ĩyo nĩ ya goro mwathani. Na gĩtĩ ngagũra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 10. Ngai. Na ngaci ngiri 5. Rĩu ona thaa ici rĩ. Kama kana wona ndigĩtwo nĩ atĩa. Rĩu no Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũteithia wa andũ na andũ nĩ makũĩ nĩ njũĩ no ũteithie. Nĩngũkũrugĩra nĩngũgũikĩria kĩndũ. Na nĩ wathiĩ kana wonire message ndagũtũmĩire na namba yakwa. Ndahoririe thimũ maindi ona thaa icio ngĩhorie gũkwĩra I cannot etagwo ndũ nyamũ ĩno ya kũhoria thimũ. DND. We wĩ mũndũ wakwa switi. Kanjĩra kana nĩingĩra ira watho moko-inĩ njĩra. Niĩ ndingĩ aca ona kaba kwĩyaria ũguo tũreyaria no ndĩrenda kwamba kũria atĩrĩrĩ. Gaka kanini we wathũrima nginya magego ona haha tiwe. Ndĩrona tini na ndĩretĩkia. Haya na rĩu rĩ. We na nĩkĩo gũthiaga gũkũrio na tiga nĩwe wahĩnga nĩngwendaga gũkwĩra ndũĩ maũndũ mothe nĩtwendaga gũkĩaria nginya maũndũ maya ma Uji Power. Kana korwo rĩu nawe Uji Power ĩno ya Jerry Uji Power nawe nĩwekire atĩ nĩwekire atĩ ndũranyua Uji Power. Ndĩ mũgima. Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ itarĩaga. Koguo rĩu ti kuga atĩ ndingĩaga mwana no rĩu mũndũ ũcio ona ti mwana ona mũno ti mwana tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ okuo no tũrakĩaria ũhoro wa Uji Power. Na indo iria cia ũgima wa mwĩrĩ. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ ciana cia Ngai atĩ ithuothe Ngai atũcreatĩte twĩ intercessors nĩgetha tũhoyagĩre andũ, tũhoyagĩre family, tũhoyagĩre arata aitũ, tũhoyagĩre mĩciĩ itũ, tũhoyagĩre marriage itũ. Nĩkĩo wonaga wabici ĩno ya intercessor ithuothe tũrĩ ahe no wabici-inĩ ingĩ cia pastors, cia evangelists, cia apostles, cia teachers andũ nĩ mahetwo no ithuĩ tũhetwo nĩgetha tũtuĩke intercessors a kũrũgamaga na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie especially mũndũ ũrĩa ũĩ Ngai nĩ tondũ ũngĩtuĩrio mũciĩ nĩ ũrona thĩna ũyũ no ũigĩrĩte mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo rĩ reke tũthiĩ na mbere kũhoya, tũhoere family citũ, tũhoere andũ aitũ, tũhoere arata aitũ nĩgetha Ngai witũ nake athiĩ na mbere gũtũrathima. Ngai witũ aromũrathima, tũraikĩrei, tũsubscribe-rei, twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Rathimwo.